wendo munene thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna wendo munene thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna wendo munene thakame ya Jesũ thakame ya Jesũ thakame ya Jesũ itheragia mehia tũraina thakame ya Jesũ thakame ya Jesũ thakame ya Jesũ itheragia mehia twatoria nĩtũkaina haleluya twatoria nĩtũkaina haleluya twatoria nĩtũkaina haleluya arogocwo mwathani Jesũ oka nĩtũkaina haleluya Jesũ oka nĩtũkaina haleluya Jesũ oka nĩtũkaina haleluya arogocwo mwathani thakame ya Jesũ thakame ya Jesũ thakame ya Jesũ itheragia mehia biũ Mwathani tũraina thakame ĩyo yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ thakame ĩyo ĩna hinya wa maũndũ mothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩyo tũratũgĩria nĩyo tũranenehia Jehova Ngai nĩ wega nĩ wĩhokeku waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wega nĩ ũtugi waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wega nĩ kiumia gĩothe kĩhĩtũkĩte Mwathani na tũgacoka tũkagomana haha rĩngĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ tuoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani tuoka twĩna ngatho nyingĩ twĩ mbere yaku Jehova Ngai tũkĩambĩrĩria ibada rũcinĩ rwa ũmũthĩ twahoya Mwathani ũtwarane hamwe na ithuĩ Mwathani twahoya wega waku ũtũigane Jehova Ngai nĩ wega nĩ arĩa mebara magĩũka Mwathani Jehova Ngai reke wega waku ũmaigane Mwathani reke wendo waku ũmaigane Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩa megũka marĩ arwaru Mwathani ũmahonie arĩa megũka makuĩte mĩrigo mĩritũ Mwathani ũngĩmateithia kũmaiga thĩ Mwathani reke wega waku wonekane Mwathani reke wĩhokeku waku wonekane Mũrũthi wa Juda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo thakame yaku ĩna hinya wa maũndũ mothe Mwathani nikio turameta rũcinĩ rwa ũmũthĩ nikio turagũtũgĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwĩhoko witũ ũkũrwe Mwathani nĩ wega ona nĩ ibada wengi ya mahinda macio mangĩ Mwathani ona magĩũka Jehova Ngai reke wega waku ũmaigane Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho
Amen, amen. Amen, amen. Wathani agocwo. Amen, amen. Rũcinĩ rũngĩ rwega tugacokeria Ngai ngatho ona nĩ gũtũhe mweri wa June. Amen. Karibisha ũrĩa ũngĩmwĩra nĩ hĩndĩ njega ya kũgoca Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hallelujah. Amen, amen, amen. Ngai wa moya mũrathime na mwĩke wega.
Jesu gotire nake nowe gotire wakorogerwo gotire nake nowe gotire nake Jesu gotire nake nowe gotire nake wehina gotire nake nowe gotire nake Jesu gotire nake nowe nake Jesu gotire nake nowe gotire nake Jesu gotire nake nowe nake mũtheru gotire nake nowe
nĩ wega nĩ wĩhokeku waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ gũtwĩrĩra atĩ kũu tũgacemania no kũina haleluya na amina Mwathani. Gũtirĩ mathĩna Jehova Ngai, gũtirĩ kũrwara mũrũthi wa Juda. Tũkĩo twĩrirĩirie na ngoro citũ Mwathani, nĩkĩo twetereire na ngoro citũ mũrũthi wa Juda. O ta ũrĩa thwariga nyotagĩra ithima werũ-inĩ Mwathani, ũguo nĩguo ngoro citũ cikũnyoteire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũguo nĩguo ngoro citũ cikwĩrĩgĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũtirĩ wa kũhananio nawe mũrũthi wa Juda, gũtirĩ wa kũhananio nawe gatũrũme ka ũthingu, gũtirĩ wa kũhananio nawe Jehova Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wagĩrĩire Mwathani, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wagĩrĩire gũtũoya Mwathani. Hakuna mwingine na aliye kama wewe Bwana. Pokea heshima zetu Bwana, pokea utukufu wetu wewe Mfalme, pokea heshima zote Mfalme. Noge wako hananio nawe Mwathani, noge wako hananio nawe Jehova Ngai, noge wako rigithanio nawe Mwathani. Nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ wagĩrĩire gatũrũme ka ũthingu. Tũnyihĩte twĩ mbere yaku mũrũthi wa Juda, tũnyihĩte twĩ mbere yaku mũrũthi wa Juda, tũnyihĩte twĩ mbere yaku Jehova Ngai. Nĩ tondũ nĩ tũĩ kiugo gitũ kĩa mũthia kĩ moko-inĩ maku Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũĩ suluhisho ya mĩtũrĩre itũ ĩ moko-inĩ maku mũrũthi wa Juda. Weta kiugo kĩmwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire ũmũthĩ, nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai. Ona thĩ ĩngĩtũrega Mwathani, nĩ tũĩ twĩ moko-inĩ maku maũndũ mothe nĩ mega Mwathani. Nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai. Twajitoa kwako asubuhi ya leo Mfalme, twajitoa kwako asubuhi ya leo Mfalme. Nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai, nĩ wagĩrĩire gatũrũme ka ũthingu. Hakuna mwingine kama wewe. Nataka utafakari ukuu wa Bwana asubuhi ya leo. Ndirenda ũrore wone atĩ umaga ũgathiĩ na njĩra oro mũthenya, na we tiwe wĩheaga hinya wa kũhota kũrũgama, na we tiwe wĩtũragia. Ndirenda ũrore ũnene wa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ona ũngĩkorwo ũkuona gũtarĩ maũndũ manene agwĩkĩire, no rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩho kũmwĩra nĩ wega, rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩho kũmwĩra nĩ agĩrĩire. Mwathani, we nĩ watũheaga hinya o rũcinĩ. Twakoma na tũgokĩra Mwathani, ũgatũhe mĩhũmũ ya kũroka gũkĩra Mwathani. Tũngĩgĩkũringithania na kĩ mũrũthi wa Juda, tũngĩgĩkũhanania na kĩ Jehova Ngai. Unastahili kuabudiwa Bwana. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo memĩgwate, arĩa manyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩyo mũrĩore mũtũkenie. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo memĩgwate, arĩa manyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩyo mwarĩohore mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ
muoyo twahota atia kumuinira twi ngombo nyimbo cia Ngai witu tucinaga ire wira aria matunyorora ya mamenye uria moro wa mundu ohorete ni muohore gutire na igai ria ukombo kai motawe Ngai witu kai motawe uria atarie nyimbo cia Ngai witu ni igongona riri muoyo twahota atia kumuinira twi ngombo Ngai witu ni munene Ngai witu ni mwihokeku rucini rwa umuthi turagutia na tugakunenehia Jehova Ngai tukauga guthera niwe wiki mwathani tukauga kwagirira kuneneha nowe wiki Jehova Ngai tukauga mwathani tutingikuinira twi ngombo Jehova Ngai nikio turagutugiria rucini rwa umuthi tondu ni ututuite huru mwathani umetu set free oh my father nikio turakugoca tugaguthathaia Jehova Ngai tukauga ni wagiriire kugocwo mwathani tukauga ni wagiriire gukumio Jehova Ngai tukauga ni wagiriire ngumo na ugoci muruthi wa Juda thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tugithie na mbere na ibada rucini rwa umuthi mwathani tutongorie Jehova Ngai uria ugutwira niguo tugwika mwathani twetereire kumana kuriwe muruthi wa Juda aria na ngoro citu Jehova Ngai aria na miturire itu mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndawa na ndacokia ngatho amen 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 haleluya kaituina rwimbo ruru twetereire chaplain mere na kioke haleluya haleluya karibu Hosana Hosana we Ngai wakwa igoro netha wajigwereire ogituma murugwo Hosana we Ngai wakwa igoro netha wajigwereire ogituma murugwo ciare cia muthenya aluthio na roho aria ganeire Hosana we Ngai wakwa igoro netha wajigwereire ogituma murugwo tuke thiini wa nyumba yake niguo tumukumie
na nyĩmbo tũmũthathaiye na tũmũgoce nĩ tondũ Mwathani atwĩrĩte atĩ kĩũmbe gĩothe kĩ muoyo kĩgoce Jehova. Na rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ rekei tũikare thĩ. Hena kiugo Mwathani ndeithĩtie tũgayane rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ thĩinĩ wa Thaburi kana Psalm 18, Psalm 18 verse 2. Nakĩo kĩroiga atĩrĩrĩ: mũmenyereri niwe handũ hakwa hagitĩre na hinya ha kwĩhitha, na nowe mũngũri Ngai wakwa rĩ, niwe mũmenyereri, na harĩ we ndingĩona ũgwati. Niwe ngo yakwa na niwe ũngitagĩra na akanjikaria na thayũ. Mwathani agocwo. Mahinda ma Sunday nĩ twahunjĩirio ũhoro wa kũgĩa na thayũ, na tũkĩrwo atĩ he hĩndĩ mũndũ aiguaga athinĩkanĩtio na atindĩkĩrĩirio mũno, ona akaigua nĩ egũtiganĩria maũndũ, ona akaigua ngoro yake ĩhinyĩrĩrĩkĩte. No thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ rĩ, Mwathani aratwĩra nĩwe mũtũhei wa thayũ. Nĩ tondũ atũhe thayũ nĩ tũkũhota gũikara na njĩra iria ciagĩrĩire na cia kũmũgocithia, tondũ ti hinya witũ no nĩ hinya wake ũtũmaga tũkorwo nake. Na rĩu ona twehitha thakame-inĩ ya Mwathani Jesu, twehitha ithagu-inĩ rĩa Mwathani Jesu, gũtirĩ hĩndĩ tũgakorwo tũtarĩ na hinya. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ thakame-inĩ ya Jesu niho hena thayũ, na niho hena gĩkeno, na niho tũkindagĩria rĩrĩa twaigua ta tũhinyĩrĩirio. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo ainire akĩina atĩ ngwĩhitha thakame-inĩ ya Jesu, niho hena ũhurũko na thayũ. He Mwathani noho tũngĩona thayũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩreciragia hĩndĩ ciothe twaiga andũ marute ũira, atumia nĩo marutaga ũira, tondũ atumia nĩ mahiũkaga na ihenya kũrũgama. Na nĩ ndĩraiguaga atĩrĩrĩ, ngwĩciria athuri matuaga gũkĩra makona mũtumia ũngĩ nĩokĩra. Ũyũ nĩ tũrĩkoragwo na kiumia gĩa kũhe athuri, makeharĩrĩria kahora magokĩra matekũhĩtwo. Tũkamahe onao tũkaigua marie, tondũ atumia nĩ mahiũkaga na ihenya. Koguo rĩ, ona rekei tũkamaheaga kahinda. Koguo rĩ, twĩte Baba Esther haha nderĩga gũtũinĩra kana gũtwarĩria, nĩ atũheaga words of wisdom, ambe oke atũgeithie na atwĩre ũrĩa Mwathani ekũmũteithia. Karibu Baba Esther. Kei tũmũhũrĩre rũhĩ. Kei tũmũhũrĩre rũhĩ. Tũmũ-encourage agĩũka. Ndona athuri matihiũhaga nĩkĩo mahĩtagwo nĩ atumia hĩndĩ ciothe. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah to the Lamb of God. Mwathani nĩ mwega mahinda mothe. Ngoro yakwa nĩ njega na mwĩrĩ wakwa nĩ mwega na ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Jesu. Ona nĩ wambire kũnyenda ona mbere na rĩu itamũĩ rĩrĩa ndarĩ in darkness. Mwathani nĩ mwega nĩ kũnginyĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ndamũcokeria ngatho, nĩ njũĩ nĩ tha ciake na wendo wake na ũtaana wake anginyĩria mũthenya wa ũmũthĩ. So challenges nĩ nyingĩ mũtũrĩre ũyũ. Hallelujah. Nĩngwĩtuĩte nĩ ngũrũgama haha mbere. Thank you. Ona Sunday no ndendaga kwaria. No chance ndionekire. Ndionekire. No ndendaga kwaria. Ndikwendie na maũndũ maingĩ ngwenda kwaria all the same. No ndĩrenda kuga nĩ ngoretwo na challenges ya wĩtĩkio wakwa. Na ngenda kũrũgama na kiugo kĩa Mwathani ũrĩa kiugĩte. Na
mwathani nĩ mwega nĩ tondũ nĩ anjĩkĩte maũndũ manene. I cannot tell it all. Na ningĩ mwathani nĩ Shaitani nake eho tondũ nake nĩ ararehe maũndũ make akenda ndekwenda ndute wĩira ũcio kana ndũgame mbere njuge ũrĩa anjĩkĩire, no nĩ ndĩrenda aconoke na ndĩmũconorithie ndĩmwĩre what the Lord has done for me, he has done it and it is complete, na ndigũcoka na thutha tondũ mwathani ti wa kũhenania, na ũrĩa augĩte it happens and is so. Nĩ ngoretwo na challenge for quite some time ya kanua gakwa kana glands ciakwa igakorwo nĩ ira produce excessive saliva, na the doctors nao matirahota kũheana solution as it should be. Koguo mwathani nĩwe wĩna hinya na nĩwe ndĩhokete na ndĩmũhoete na nĩ aiguĩte, and I know he has done it. I will not sitarudi nyuma hata kama shetani ataweza kuleta mambo mengine hivi isiamini, tondũ hena ũndũ ũngĩ ningĩ naguo wa rũrĩmĩ rũrũ kana kanua gaka, tondũ thĩinĩ wa Zaburi 18:21 ekuga the tongue has got the power of death and life. Koguo ngwenda gũstand na kiugo kĩu na rũrĩmĩ rwakwa naguo rũrũgame oro ũguo ngaragia I am healed and I am healed because by the stripes of Jesus I am healed. Tondũ nĩwe ũhonanagia na kiugo na ciake ciĩna kĩrĩa ciĩna muoyo, ona nĩ ndawa ya mahĩndĩ maitũ na nyama citũ. Koguo I'm not really coming back. I want the devil to know wherever he is, I believe what has been done. Na mwathani nĩ mwega, no weapon formed against me will prosper under any circumstances. The Lord is good. I'll continue confessing that come what may, because God is God. Yeah, mwathani nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ngũrũgama na kiugo kĩu tondũ ningĩ ona mwathani ona rĩngĩ na andũ angĩ twĩrĩte thĩinĩ wa Mark 11:24 akauga ona ũndũ wothe tũngĩhoya ona twĩtĩkĩtie we will be able to achieve what we want. Ona twĩrĩte wona twahoya ũndũ twĩtĩkie we have already received it. Tũtiona gweterera atĩ kinya ona rĩrĩa result tũrĩona everything is perfect. We can thank him in advance. And also nĩguo Jesu oigire. I'm not going back. I'm going to continue believing and come what may. Tondũ mwathani nĩ weke. And the devil will be ashamed. Nĩguo mwathani arenda nĩgetha tũrũgame hau without coming back. Thank you Lord, because you have done what you wanted me to say, to stand here in the front of the congregation and declare that I am healed. And I am healed. The devil, wherever you are, know that I am healed. And because the Lord has done it. I believed you, crying to you. You did it, and I know you have done it. Thank you. Blessed be your holy name. Thank you. In Jesus' name. Amen. Okay. Thank you, Baba Esther. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩa gĩikarathi nĩ ũndũ wa kũgana mawĩko ma Ngai na ũrĩa ena wĩtĩkio atĩ ona hau hatigarĩte Ngai nĩ ekũmũhonia completely. Amen. It's done in the name of Jesus. Thank you. It's done in the name of Jesus. Rĩu tũgũka mwena ũyũ nĩguo tũtikae gũgĩka atĩ gũkorwo tũtarĩ na itherũ. Rĩu tũgũka reke twĩte brother ũcio wĩ thutha wa Miss Jess. Twĩte brother ũcio Peter nĩegũtwĩra rĩtwa rĩake atũgeithie. Rĩu tũmũhũrĩre rũhĩ. Mũhũrĩre encourage agĩũka. Karibu. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Mũriũki. Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩndĩmwendete nĩ tondũ nĩahonokirie mahinda marĩa twakĩrĩ anini. Na nginya ũmũthĩ no ndĩmũtũrĩire niĩ na mũtumia wakwa ndanahota gũka ũmũthĩ.
na ciana ciakwa na tũramũkumia nĩ tondũ nĩ atwĩkĩte maũndũ mega. Hĩndĩ ciothe tũgĩthiĩ nĩ nyendete mũno kũgeraga njĩra iria ciake, na ngahoyaga atĩ mahinda mothe atũtũragie, mahinda mothe tũmenyage atĩ we nĩwe, nĩ tondũ tũtarĩ nake tũrĩciragia tũrĩ njĩra iria njega no tũgakorwo tũhĩtĩtie njĩra. Mwathani agocwo na mũrathime inyuothe, Ngai tũmũtũrĩre nĩ tondũ we nowe tũngĩhoka. Amen. Amen. Thank you, Mr. Mũrĩithi. Ngai akũrathime. Nĩgũtĩkĩra gũka rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtigagwĩta brother. Mr. Mũrĩithi, mũhũrĩre irũhĩ. Rĩu tũgũka mwena ũyũ ũngĩ. Ithe wa Mwangi. Ngai tũhũrĩre ithe wa Mwangi irũhĩ. Agĩũka. Mũhũrĩre irũhĩ mwena rĩngĩ agĩũka. Karibu. Gana gũtwĩciria na rĩngĩ ũguo kũrakĩrwo twĩgucangagia, ona kwĩ hĩndĩ twĩrĩgĩte gũchallenge'wo ũhoro wa Father's Day, na tũkĩoneka tũtakĩrĩ na ngatho, na ti tondũ tũtirĩ nayo, no ũhoro ũcio wa kwĩgucia. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndĩ mũhonoku na ndĩrakenera Ngai kũnjerũhĩria tha ciake rũciinĩ rwa ũmũthĩ, korwo ngũigagĩrĩrwo ratiri-inĩ, korwo Mwathani nĩ arĩ standard ĩrĩa tu wega ya ratiri. Hihi ndingĩhotire gũkinyia ratiri iria endaga, no tondũ nĩ watha na twĩrĩtwo arĩa mena ũthingu marĩtũragio nĩ arĩa mena athingu marĩtũragio nĩ wĩtĩkio. Koguo anyonire na ũhoro ũcio wa grace. Rekei njoe ndagĩka ciana na ngae ndĩmũgaĩre kiugo Mwathani ekĩrire ngoro yakwa hĩndĩ ĩno kwarĩ hĩndĩ ya Easter. Kĩmonete ngwĩciria na thaburi, na Matthew 27. Afarisii magĩciria ũhoro wa Jesu, mamwĩtire kiugo atĩ nĩ mũhenania. Mũhenania ũyũ, makĩaria hau mamwĩtĩte mũhenania ũyũ. Ũguo nĩ kuuga marĩ na rebo yao ĩrĩa mamwĩkĩrĩte, na nĩ mamĩgwatĩte na hinya ũndũ atĩ mationaga ciama iria araringa kana nĩ ahonania kana nĩ eke atĩa, o matingĩonire, monaga no mũhenania. Na nĩ gwakinyire handũ mũtumia kinyagia wa Pilate akĩgĩa na thĩna mũnene mũno meciria-inĩ, kĩroto-inĩ gĩake, akĩra mũthuriwe atĩ mũtino ũcio ũranyitwo ndũkae kũgeria kuga kĩndũ igũrũ rĩake. Ũhoro wa mũtumia wake ayetigĩrire andũ akĩmũneana. Rĩu rĩrĩa maiguire Jesu nĩ ũhoro wa gũthikwo, nĩ ambwa mũtĩ-inĩ na nĩ agũthikwo, makĩona mũndũ ũyũ angĩhĩtia ariũke, andũ nĩ megwĩtĩkia nĩ Ngai. Noguo nĩguo tũtũraga tuaga nĩ mũhenania. Ĩyo nĩyo rĩmbo ĩrĩa tũmwĩkĩraga. Rĩu angĩriũka ũhoro ũcio nĩ ũgwĩka atĩ, magĩkĩuga atĩrĩrĩ, mũhenania ũyũ arorwo mũno, tondũ angĩhĩtia ariũke, rĩu no hahĩtane kĩndũ kĩnene mũno. Magĩthiĩ kwĩ Pilate makĩmwĩra ũguo. Pilate akĩmera, inyuĩ mwĩna ũhoti wa kũheo thigari nyingĩ, nĩgetha mũndũ ũyũ arangĩrwo mbĩrĩra-inĩ yake ndakae kuma. Magĩkĩheo thigari njega na nyingĩ, na Jesu agĩthikwo, na hau mũrango-inĩ hagĩkĩrwo ihiga marked, rĩretwo rĩarĩ na thiri, nĩgetha rĩonwo rĩtirĩeheru. Na ũkĩhana oro ũguo, no nĩ ariũkire. Amen. Nĩ ariũkire ona kũhana oro ũguo, nĩ ariũkire. Rĩu rĩrĩa ariũkire,
na thigari ikĩgĩa na ũira igĩcoka kũrĩ Afarisi ikĩmera hĩ mũndũ nĩ mũriũku. Kiugo kĩu mũtikahũthĩre rĩngĩ atĩ nĩ kũriũka. Ugai mũndũ nĩ kũiywo araiyirwo nĩ andũ ake. Na nĩ tũkũmũhe mbeca nyingĩ mũno na tũcoke tũmũgitĩre kuma kũrĩ Pilate, tondũ merĩtwo mũige nĩ tũrahĩtirwo nĩ gatoro mũndũ araiywo. Can you imagine thigari ingĩtwara ripoti ta ĩyo he mũnene wao? Nĩ tũrahĩtirwo nĩ gatoro mũndũ araiywo. Makĩrwo nĩ mekwo marĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno. Makĩrwo ihi tũkũmũhe mbeca nyingĩ mũno na mũthiĩ mũige ũguo. No nĩ tũkũmenya mĩario ĩrĩa tũkwarĩria Pilate ndakaya kũrũrĩrwo nĩ gĩko kĩu kĩanyu. Ndĩrenda kuuga atĩ ndigakuĩra ndagĩka cianyu nyingĩ. Gũtiramakania rĩbo ĩrĩa andũ magwĩkĩraga rũgendo-inĩ rwaku rwa ũhonokio. Reke rĩbo ĩikare hau. Reke nao marũgame na ũguo. No nĩ ũrĩũrio no ũrĩgĩaga na hinya na ĩranĩro iria Ngai augĩte itingĩcenjia tondũ atĩ andũ nĩ magwĩkĩrĩte rĩbo. Mwathani witũ nĩ atũteithie gũikaraga tũmwĩhokete na tũmũcũthĩrĩirie na ciira ciake twĩtĩkanĩtie nacio atĩ nĩ cia ma na nĩ cia gũtũũra. Ngai amũrathime. Ona andũ mangĩhingĩrĩria irathimo ciaku Mwathani no cirioneka tondũ Mwathani nĩ acokire kuoneka. Onerwo nĩ kũigua aiywo no acokire kumĩrĩra arutwo ake na akĩoneka. Ona andũ mangĩhingĩrĩria irathimo ciaku Mwathani no egũkũnengera na mũthenya ũmwe nĩ mariuga haya nĩ arathimirwo. Mwathani agocwo. Athuri nĩ makoragwo na maũndũ ningĩ tũtamaheaga ihinda. Mr. Joram ũkaga ũgatuoera mũhothi no ndũrĩ oria na ihinda rĩa gũtwarĩria ũka ũtwarĩrio no korwo nĩ ciugo igĩrĩ. Ngai tũmũhũrĩre rũhĩ. Karibu. Mwathani agocwo. Marĩtwa nĩ Joram Mbũgua na Jesũ nĩ Mwathani. Ona nĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ nĩekĩte ngoro yakwa wega. Ona gũka haha na kwĩra Mwathani maũndũ marĩa twĩkĩte no gĩkeno he Ngai. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndaririkana atĩ Mwathani nĩ akuĩte nĩ ũndũ wa mehia makwa na kuo ndamũcokeria ngatho. Na tũririkane hena my brother wĩ thibitarĩ, koguo na tũkĩhoya tũmũririkane na nĩgetha Ngai nake acoke gwĩka maũndũ mega. Mwathani amũrathime. Amen. Thank you, Ithe wa Ciro. Your brother Ngai nĩ ekũmũteithia na mũkĩrĩ ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũkũka mwena ũyũ ũngĩ tũrie Johnson agĩtũgeithie tondũ nĩ atũcereire mũthenya wa ũmũthĩ nake. Karibu. Ngai tũmũ encourage agĩũka. Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Niĩ ndĩ mũgeni service ĩno na kũrĩa ngumĩte ndinaheo ngeithi no ndĩkĩmũhoe ngeithi nĩguo ndagĩcoka harĩ ndĩkĩmageithie. Na Mwathani nĩ atuĩkĩte maũndũ manene. Niĩ na nyina Njũgũ na gũkorwo tũrũgamĩte haha maũndũ marĩa Mwathani atũgereirie nĩ kĩama na mahoya manyu nĩ kĩama. Ngwatanĩro yanyu nĩ tuonete Mwathani. Nĩ kuuga twaiguaga no nĩ tũmuonete. So mũkagĩa na hinya na gũtirĩ mbura yuraga na ndĩkĩe. Ngai amwĩkega na mũrathime na mũgeithanie kũrĩa mũkumĩte. Asante. Mũhũrĩre rũhĩ agĩikara thĩ. Mwathani arathime athuri acio othe nĩ ũndũ wa gũtũhe words of encouragement na kũmenya atĩ Mwathani nĩ amũteithĩtie na agaikara wega-inĩ wake. Rĩmwe atumia mangĩcemania handũ harĩa athuri nĩ maragia athuri o makirĩte. No ti atĩ ti kwaria matangĩaria
no marigagwo mekwarĩria ha tondũ tukiaragia continuously rĩu koguo ona athuri makirĩte no gũthikĩrĩria no mũndũ ndangĩmenya harĩa ekũingĩrĩra tondũ ũyũ akĩrĩkia ũyũ ũngĩ nĩoire ũyũ ũngĩ akĩrĩkia ũyũ ũngĩ nĩoire rĩu koguo thengiũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarĩria na Ngai amũrathime nĩ ihinda rĩa mũhothi ũrĩa ũratũtongoria session ĩyo na Mwathani atũrathime tũkĩheana indo citũ. Ngwatanĩro nene ma itũ na Mwathani kuma rĩrĩa ndetĩkirie arĩa ndirika ngwĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ nĩho hena ũhurũko na thayũ ngũtũra wĩhitho-inĩ worĩa ũrĩ igũrũ mũno njikarage kĩruru-inĩ gĩacio mwene hinya ngwĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ nĩho hena ũhurũko na thayũ. Ngai witũ rĩngĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũciĩkĩte maũndũ mega mũthenya ũmũthĩ nĩ tũrĩhia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa gũka gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa marĩa twĩkĩte kiumia kĩu gĩthirĩte na mahinda mau mangĩ mathirĩte. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhe indo cia gũka kũrutĩra nĩ imwe cia irio tũhete koguo nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩka wega itũrathime no tuongerere nyingĩ nĩgetha tuonage cia gũtungatĩra no ritũ nĩ Jesũ Mwathani twana twetĩkia amen. Amen. Tũgũkĩra na igũrũ twĩna ndagĩka igĩrĩ tũmũkĩre ndungata ya Ngai Pastor Alice na hĩ nyingĩ mũno nĩguo atũhe kiugo kĩa Ngai. Ngai tũmwamũkĩre. Karibu Pastor Alice. Amen. Amen. Ndikana hena mũndũ ũngĩ mũrwaru gatagatĩ-inĩ gaitũ okorwo ndũraigua wega rũcinĩ rũrũ no ũke tũrũgame nawe na ũmũthĩ Ngai ekũndirikanagia atĩ hena mũndũ maitho make makoretwo na ũritũ. You can feel the pressure on top of your eyelids. Ndikana twĩnake haha no ũke. Hena mũndũ ũngĩ wĩna mũndũ mũrwaru gatagatĩ-inĩ gaitũ wa kĩratũ no ũke. Mr. Joram no ũke. Hena mũndũ ũngĩ wĩna mũndũ mũrwaru gatagatĩ-inĩ gaitũ. Mwathani egũtũririkanagia rũcinĩ rũrũ atĩ nĩ aratwehereria mĩrigo na nĩ aheanĩte kĩheo gĩa kũhonio rũcinĩ rũrũ. So what we will do, we will agree with you as a point of contact and then we wathiĩ ũrĩa mũrwaru wamũhoera nĩ mũhonu. Amen. Tondũ Ngai nĩekaga maũndũ mega na nĩ Ngai mũnene. Kanitha wa Mwathani oi moko manyu na igũrũ
na muririkane ndungata cia Ngai o ria ndirarugama nake mukarugama nake mukamuhoera ndathonga kuri ucio ungi mukamuhoera tondu Ngai e gatagati-ini gaitu na kwina uhoti. Amen. Mwathani ndagucokeria ngatho na ndakwambararia ni undu wa wina wa nyiki na mundu uria arugumite itheneni Amen. Kejaririe Rufus hanini. Uka haha Rufus. Na jaririe ithe wa Njuguna.
Amen. Nĩ rũcinĩ rwega na Ngai nĩ atwendete ithuothe, no mũikare thĩ na ũngeithĩrio ũcio mũikarĩte nake ũmwĩre nĩ ageithio, mwĩre nĩ ageithio. Nyina Nyeki kana tũmeme twitũ nĩ twega. Nyina Nyeki nĩ ngũkwĩra harĩa ũkũndeithia atũmwo, no nĩ ngũkwĩra harĩa ũkũingĩrĩra. Atũmwo 17. Mwathani nĩ mwega thĩinĩ wa ngoro yakwa na nĩ acokete kũngenia na kũnjĩka wega, na niĩ ngaigua tu ũkũmũtũrĩra, na nĩ ndakena nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa twaheo nĩ athuri acio othe. Mwathani amũrathime na amwĩke wega, na Roho Mũtheru nĩguo arutaga wĩra. Amen. Athiaga akĩhithũragia maũndũ na akĩmatuaga mega. Mũndũ nĩ twakena nĩ kũigua mawĩra manyu. Mũtungatĩri witũ ndarĩ na ithuĩ kĩroko gĩkĩ, kũndũ gwĩtagwo Tacoma in Washington, Seattle, kanitha wĩtagwo Victory Family Church, na nĩ makoretwo magĩtwarithia mission ĩyo wega, na no tũrenderea kũmahoera tondũ nĩ koretwo ĩ mission ĩno ũritũ, no nĩ tũĩ atĩ Ngai nĩ arĩ na ũhoti na arĩ na hinya. Koguo mwenderee kũhoera kanitha ũcio na arĩa maratungata kanitha ũcio, that they will receive their breakthrough in the name of Jesus. Amen. Amen. Ketũthiĩ Akorintho wa mbere, na nĩ amũgeithirie, nĩ twaririe kĩroko tene thaa 9 cia rũcinĩ, ngo nĩ amũgeithĩtie onake. Akorintho wa mbere chapter ya 3. Ndirenda tũnyitĩre kiugo apostle agwetire haha, I think last Sunday kana Sunday yahĩtũkire. Oigire atĩ Paulo amerire he maũndũ ingĩenda kũmwĩra no ndingĩhota kũmwĩra because ngoro cianyu nĩ ikundĩte. Ndao nĩ ngunderu. Ngoro cianyu nĩ ngunderu. Na agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa warĩ wa the most painful thing, kĩndũ kĩa ruo mũno nĩ atĩ tondũ andũ acio ngoro ciao ciarĩ ikunderu, Paulo ndahotire kũmera ũrĩa endaga kũmera kana kĩrĩa Ngai amũhete, no ũrĩa kĩrĩa kĩahĩngĩcanire mũno nĩ atĩ niĩ nawe nĩ twagĩte gũkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo. Nĩwona? Nĩ ũndũ wa ngoro ciao limit what Paul could tell them. And because of that, what Paul wanted to tell them, it is not written in the Bible. Koguo ũmũthĩ ũyũ, maũndũ marĩa Ngai ahete Paulo thĩinĩ wa ngoro yake, tũtiakinyĩirwo nĩ mothe. Tũtiakinyĩirwo nĩ kĩ? Nĩ mothe. Na nĩ twarĩtie na tũkaria rĩngĩ ũhoro wa ngoro citũ na gũciteithia your soul, ngoro yaku, kũmĩrutagĩra wĩra na kũmĩkaga atĩa? Kũmĩkaga ũguo, ũguo njĩkaga ũguo, nĩgetha ĩtĩkĩrĩke kana ĩtĩkĩre ũhoro ũrĩa Ngai arenda ĩigue. Tondũ ngoro yaku can limit other people. Ngoro yaku can limit the people to receive what God has poured in you. Tiguo? Ngoro ya andũ can limit them from receiving what God has put in. Koguo na no wega kũhoyagĩra ngoro cia andũ angĩ. Wahoera yaku, warĩkia waigua kana nĩ rutĩkĩire wĩra, ũkahoera ngoro cia andũ angĩ, nĩgetha nacio cikarutĩrwo wĩra, nĩgetha tũgathiĩ na mbere. Ũmũthĩ twĩ fasting,
nĩ aigana maririkanire. Amen. Twĩ fasting, okorwo ndũnaririkana, no wanjĩrĩrie thaa ici, na rũciũ, na mũthenya ũcio ũngĩ. Every kĩambĩrĩria kĩa mweri, tarĩki 1, 2 na 3, nĩ twĩheanĩte ta kanitha mwaka ũyũ, tũkorwo twĩ mahoya-inĩ. Na eke ndĩmwĩre gĩtũmi kĩa ithuĩ twĩrutĩre ũguo ta mwĩrĩ wa Kristo na tuge mwaka ũyũ nĩ tũgwĩka ũguo, nĩ ũndũ nĩ tuonete atĩ Ngai nĩ atũhete a place as a church, not as an individual. Okay? Ngai nĩ atũhete a place as a church or as the body of Christ in this city and in this country. Amen? Na wĩra ũrĩa twĩrĩte tũrute ndũngĩrutĩka nĩ mũndũ ũmwe. Ndũngĩrutĩka nĩ mũndũ ũmwe. Ĩra ũcio mũikaranĩtie nake, wĩra nĩ mũingĩ, koguo nĩ kũrabatara onawe wĩharĩrie. No tũkene rĩrĩa apostle athiĩ mission, Ngai agakuohora onawe ũgathiĩ nake. By the way, it is open. Yes. It is open gũtwaranaga nake. Nĩguo. Nawe wetũĩ, nawe no ũthiĩ gũtungata. Gũtungata. Everybody in this house. So rĩrĩa tũrahinga na tũkahoya, nĩ kĩrĩa Ngai atũhete ithuĩ ta atungata thĩinĩ wa nyũmba ĩno, that it shall become upon you and that you shall work out. You shall go out and preach the gospel. Nikio twĩtagwo laborers in, tũrĩ aruti a gũkũ nyũmba ĩno nĩ andũ arĩa marutaga wĩ, na nĩkĩo ũgwĩkora ũgĩtwo nĩ andũ, your friends, your relative, magĩgwĩta ũmateithie kũruta kĩ? Ndũkarakarage, wĩ mũruti wa wĩra. Kũrĩa wothe wetwo, you have the grace to do it. Na ndĩraririkania andũ anini ndĩramera atĩrĩrĩ, ũngĩkona andũ magoka magakwĩra he rũni kana he mbeca, kana ndeithia gwĩka harambĩ ĩno, ndũkarakarage. Ndũkarakarage. Ĩra Ngai atĩrĩrĩ, andũ aya tondũ mena kĩndũ marona. Life is very spiritual. Wahota gũkorwo ndũrĩ na indo iria maragwĩtia thaa icio, but in the spirit nĩ wanĩrĩirio atĩ wĩna ũhoti wa gwĩka ũhoro ũcio. Na ũrĩa ũkũgwata ũhoro ũcio shall determine the outcome. So ũrĩa njĩkaga, mũndũ ahota gũka kũnjĩtia rũni na ndirĩ na mbeca cia kũmũhe rũni. Kana ndirĩ na mbeca cia kũmũhe, tondũ tũtiheanaga rũni. Arĩa moĩ Ngai nĩ kũheana tũheana. Na angĩkorwo mũndũ nĩ aroka na agetia 10,000, tondũ niĩ nĩ njũĩ ndiagĩrĩirwo kũheana rũni. Tiguo? Na nĩoka nĩ ahoya kĩ? 1,000. Nĩ kuga atĩ harĩa na harĩa thutha he ũndũ itarona, atĩ ndĩna ũhoti wa kũhe mũndũ 10,000. Narĩo ihoya rĩakwa ngarĩtua ũũ, ngauga Ngai hingũra maitho, nĩgetha nyone harĩa icio 10,000 cirĩ, na hote gũtuĩka the conduit between heaven and earth. Amen? We ũtuĩtwo kĩhĩtũkĩri, tiguo? Conduit. Atĩ matu-inĩ, and in the spirit world they can see what is there, and it shall come through you, so you can give it to the people who need it. Paul andĩkagĩra marũa maya kanitha wa Korintho, akĩmera atĩrĩrĩ, na nĩrĩ ariũ a ithe witũ, nĩguo, ndiahotaga kwaria na inyuĩ, na nĩrĩ ariũ a ithe witũ, ndiahotaga kwaria na inyuĩ, ta mũrĩ a mecirĩrie ya kĩroho. Ndamwaragĩria ta mũrĩ a mecirĩrie
ya kĩmwĩrĩ. Haya. Ararĩria andũ aya kamera atĩrĩrĩ, inyuĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mwĩ spiritual people. No, ndihotete kũmwarĩria as a spiritual people. Harĩa ũhoti ũrĩa hotete kũmwarĩria naguo, it has been limited to being a natural talking. Atĩ Paulo nĩarĩ na wendo wa kũmarĩria tondũ mena mĩcirĩrie ya kĩroho. The mind of the spirit. No, nĩalimitetwo mũno, so the only way angĩamarĩirie no na mĩcirĩrie ya kĩmwĩrĩ. A natural man. Kana gĩthũngũ gĩkauga kano. Kana mũndũ wa kawaida. Na kaingĩ mũno twatũngana haha Sunday, tũkoragwo twĩ very limited. That no mũhaka twarie as a mĩarĩrie ya andũ. Mĩarĩrie ya? No twende twaranĩrie makĩria ya hau. Na nĩkĩo tũrenda ithuothe tũkorwo no tũhote kwĩhinga na kũhoya na kwaranagĩria na Ngai na spend time nake nĩgetha tũtige kũ-limit ũrĩa Ngai angĩenda twaranagĩrie every Sunday. Akiuga atĩrĩrĩ, ta mũrĩ o twana tũnini ũhoro-inĩ wa Kristo. No ĩkorwo kiugo gĩkĩ nĩ maiguire tarĩ kũrumwo mararumwo, but this man was being very honest. Akauga maũndũ-inĩ ma ũngai andũ nĩ gũciarwo maciaragwo na makanjĩrĩria gũkũra ta kana kanini. Na kana kanini no gakorwo na impediment kana kasoro kage kũremwo kũrĩa irio cia gũtanuka, gagatũra mũtũrĩre-inĩ gakĩrĩaga irio hinyĩku. Na nĩ njũĩ tondũ nĩ tũrutĩte mawĩra na nĩ tungatĩte andũ mahana ũũ, you can understand this analogy Paulo amahũthagĩra. Akamera atĩrĩrĩ, ndiraregana na inyuĩ atĩ nĩ mũciarĩtwo, ndiraregana na inyuĩ atĩ nĩ mũmenyete gatũrũme ka Ngai, ndiraregana na inyuĩ atĩ nĩ mũmbĩrĩte, that you have professed Christ. No, kũringana na harĩa mwaugire nĩ mwamũkĩra Ngai na mwetĩkĩrania nake na harĩa tũrĩ maũndũ maticenjetie. Na ngahave kũmwarĩria ta twana o rĩngĩ. Na I am sure arĩa maikarĩte hau nĩ kũrĩ amwe marakarire makiuga ĩna mũthuri ũyũ egwĩciria atĩ tũrĩ ciana. Na amwe makĩrakara na makĩhinga ngoro ũguo makiuga bas, ũcio ndarĩkanĩria nake hau. Ndigũthikĩrĩria ũndũ ũngĩ. No gatagatĩ-inĩ kao kũrĩ andũ maigire na makiuga atĩrĩrĩ, na ĩkorwo ũrĩa araria, could it be that there is something more I can do nĩgetha ndigage kwarĩrio ta mwana? Jesu aragĩria multitudes, ngiri na ngiri cia andũ, na amaheaga ũhoro, akamahe mĩgate, akamahe kũhonio. No indo icio ciothe ciekĩka nĩ kuoya moyaga indo ciao makainũka. Agatigwo na anini, very few of them. Nacio nĩo ametire disciples. Na gatagatĩ-inĩ ka acio disciples, no kũrĩ ao matungataga nake na magacoka magakũnja indo ciao na makainũka. Agatigwo na angĩ 12. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ arĩ na disciples aingĩ,
no agĩcagũra 12 akĩmatua apostles. Na gatagatĩ acio 12 no kũrĩa angĩ mohaga indo guo makeyohora makainũka. Agatigwo na igana. Atatũ. Na tũngĩthoma mũno ibuku rĩa Johana nĩ ugaga mũrata wa Jesu. Koguo nĩ arĩ na angĩ a hakuhĩ atatũ. Na o mũthenya rĩrĩa Ngai arenda gũtwarĩria akoragwo akĩetha mũrata wa hakuhĩ. Akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ iria ndamũkundagia, ti irio cia ndanuko ndamũheaga. Nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo mũtingĩahotire gũciria. Hĩndĩ ĩyo mũtingĩahotire gwĩka atĩa? Gũciria. Na ũyũ nĩ ũndũ mũrũrũ mũno, tondũ arauga hĩndĩ ĩyo mũtingĩahotire gũciria. But look again, ona rĩu hĩndĩ ĩyo mũtingĩahotire gũciria. No the sad thing, ona rĩu bado gũtirĩ kũragĩra. Akauga ona rĩu mũtirĩ mũratuĩka a gũcihota. Amu mũtũire o mĩcirĩrie ĩyo ya kĩmwĩrĩ. Amu kuona atĩ thĩinĩ wanyu kũrĩ na maũndũ ma wĩiru ona mahiũrania rĩ. Githĩ ona rĩu mũtikĩrĩ andũ a mĩcirĩrie ya kĩmwĩrĩ. Nayo mĩthiĩre yanyu to ta ya andũ a ũguo. Mĩcirĩrie ĩgathiĩ ĩka-affect, ĩgatuĩka the outcome, ĩgatuĩka ciĩko. Now, mũndũ mũũgĩ, mũndũ wendete Ngai nĩ amenyaga wendi wa Ngai. Amenya wendi wa Ngai nĩ ethondekaga nĩgetha ahote gwĩka wendi wa Ngai. Ahĩtũka gwĩthondeka na gwĩkinyanĩria nĩ oyaga ikinya ageka wendi wa Ngai. Na rĩu akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ rĩrĩa mũndũ ũmwe ekuga niĩ ndĩ wa Paulo na ũngĩ akoiga niĩ ndĩ wa Apolo rĩ, githĩ mũtikoragwo mũrĩ andũ o ũguo. Na kiugo gĩkĩ nĩ kiugo kĩa ruo mũno, tondũ nĩ tũĩ that tuombirwo na tũkĩheo mwĩrĩ na tũkĩheo a spirit in us na tũkĩrehwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa Jesu arehirwo gũkũ thĩ. Na tũtiagĩrĩirwo gũkorwo o mũndũ o ũguo. Gĩthũngũ kiugaga a mere man. Jesu akĩũria andũ akĩmera atĩrĩrĩ, na githĩ mũtiguĩte atĩ inyuĩ nĩ mwĩtĩtwo Ngai? Even though you live in a body, even though you breathe and you eat, you are supposed to be a God. Just like your Father in heaven, you can be here on earth. Na andũ nĩ maretha andũ mahanaine na Ngai. But tũngĩka atĩa tũtuĩke ithuĩ Ngai no atũhũthĩre as sons of God gũkũ thĩ, atĩ andũ macemania nawe we ũgakoragwo we nĩwe o ũrĩa Jesu amageithagia ũguo akamera amũkĩra o ũguo wetĩkia wĩ mũhonu. It is done. Akauga atĩrĩrĩ, na ithe ito inyuĩ mwĩna wĩiru gatagatĩ-inĩ kainyu. Na inyuĩ to inyuĩ mũra fighting each other. To inyuĩ. Maũndũ maya nĩ evidence
that tũrĩ bado meciria-inĩ ma kĩmwĩrĩ, ma kĩmũndũ. Tũthiĩ Akolosai, tondũ ona Akolosai no amerire atĩrĩrĩ, niĩ ekei ndĩmuone. Akolosai 2:8. Akamera atĩrĩrĩ, ona inyuĩ Akolosai, ona inyuĩ you are not exempt. Na ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩ, ona ithuĩ laborers tũtirĩ exempt. No tũthikĩrĩrie na twĩre Ngai atũcenjie na meciria itũ, atweherie na meciria ma kĩmwĩrĩ, atũhe meciria ma kĩroho. Akĩmera atĩrĩrĩ, inyuĩ Akolosai, wĩmenyagĩrĩrei mũtikanatahwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ na maũgĩ make na mathara ma tũhũ marĩa marũmanĩrĩire na irĩra cia andũ, na makaringana na maũndũ marĩa ma ndũire ma gũkũ thĩ, na matirũmanĩrĩire na Kristo. Thĩna ũmwe Gĩthũngũ kiugĩte wega mũno, na ndinakuwa Bible yakwa, but it says that there are philosophies of men, there are traditions of men, there are thoughts of men. These are all thoughts or ideas of a carnal mind or a natural man that can trap you nawe ũkorwo no ũguo. Koguo kũrĩ andũ ũkinyũkagia nao, but they impress on you philosophies and thoughts of men and traditions of men. Na no uge atĩrĩrĩ, niĩ nditwaranaga mũno na andũ, niĩ ndutaga double shift na ndionanaga na andũ. No reke ngũnyihanyihĩrie that theory. Ũmũthĩ ũyũ, the average person spends at least 10 hours thimũ-inĩ yake. 10 hours of the day. That's more than a third of your day with thimũ-inĩ. Na thĩinĩ wa thimũ-inĩ ĩyo, ti ũndũ mwega mũno ũrekwo kana ũndũ wa bata. Nĩ kũrũra ũrorũra. Ũkoragwo ũgĩthiĩ thoko. Rĩrĩa wona tũ video tũu twĩ Facebook na YouTube, ũkoragwo ũkĩringanithia meciria maku na thoko cia andũ. Every video you watch, every conversation you hold with people, nĩ kũringithania ũraringithania mũtũrĩre waku na meciria ma andũ. And whether you like it or not, there are philosophies that are being impacted on you. There are traditions that are being transferred into your life. Wahota gũkorwo ũmũthĩ ũyũ ndũreka ũrĩa ũrona, no eterera. Kana ona ũkorwo tiwe, tondũ twĩrĩtwo marĩa tũreka nĩ mbegũ tũrahanda. It shall reveal itself. If not in you, look back in your lineage, nĩ ũkona. What you entertain, what you make funny. Tondũ rĩu ona nĩ makĩrĩtie makaiga maũndũ marĩa andũ atĩ magĩrĩirwo gũkorwo nĩ maũndũ maitheko. Ti maũndũ maitheko. Nĩ maũndũ andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩra. Na tondũ we nĩ ũĩ ka video kau watũmĩrwo, kagĩrĩirwo gũkũhe mĩtheko. Na nĩ ũĩ ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtheka. Regana na temptation ya kũhingũra tũ video tũu. Regana na kũreka maitho maku maringane na maũndũ. Regana na matũ maku kũringana na maũndũ. Thoko ĩ guoko-inĩ gwaku kana mondo-inĩ yaku. Icio nĩcio thoko cia ũmũthĩ ũyũ. Tondũ andũ nĩ twarehanĩirie, kĩmwĩrĩ nĩ twarehanĩirie ũguo, no tũkĩreherwo thimũ na tũgĩciria nĩ njega. Tũkĩreherwo thimũ na tũgĩciria nĩ njega. To movie tũu wĩroragĩra ũmũthĩ ũyũ, ũgeciria atĩ tũtirĩ na effect on you.
believe me, it has an effect on you. We prayed for a young man for years. Aikaraga, akahonoka, agatiga kunywa njohi, agatiga mitugo miuru, agacoka mutumia wake akauga niaragwire. Tukihoya na tukihoya, tugituaga ngoma ciothe cia family na maundu mothe, but the man was never set free. Muthenya umwe roho agituguriria, agitwira atiriri, ta muriai aumira wira ekaga atia. Tugikimuria o toria Jesu oragia andu ciuria, atari no cuke na atari akumera ni atia oi. Tukimuria mwanake waumira wira wikaga atia, akiuga ndaumira wira koragwo ndi munogu, koragwo nogete meciria, jikaraga in my living room, I pull my recliner and I turn on the TV. Wonderful. Tukikimuria, what turn on TV? Niki wonaga. Agekiuga kiria eroragira. Na murango wahingũrĩirwo hau. Ti atĩ thakame ya Jesu ndĩrĩ na ũhoti wa kũruta wĩra. No mecirĩrie ya kĩmwĩrĩ. Tondũ mwĩrĩ nĩ mũnogu wa kwĩra kick back and relax. And how do you relax? Akania TV, ũikũrũkie gĩtĩ, wĩrorere. That man was set free by turning off his TV. Tweta kanitha tungiuga mweri uyu wa June uroka ndigũkorwo ngĩ waste time on social media. Nĩndaregana na gũthũkangia mathaa makwa this month of June. Ndikuga tuthie the whole year, but no twĩkĩrĩre tuge June, tutigũthie YouTube, tutigũthie Facebook, tutigwĩka maũndũ macio, mathaa macio, we would translate them to talking to God, to speaking to God, to spending time with our families, and see kana tutikuona maũndũ mega gatagatĩ-inĩ gaitũ. Rĩu augire atĩ he maũndũ monanagia, there are signs that reveal we are all walking as natural men. Na nĩ tũgũthiĩ rĩu Atũmwo 17. Haha nĩho tũkũrĩkĩrĩria. Nĩ karũgano na nyina wa nyeki nĩegũtũthomera na and then we will recap it. Nĩ tũkũ-make ũhoro ũyũ ũke just small again and then we finish. Atũmwo 17 kuma 1 tuthie all the way nginya 12. Kũu nakuo gũgĩkorwo kũrĩ na thunagogi ya Ayahudi. Nake Paulo agĩtonya harĩ andũ ayo o ta ũrĩa amenyerete gwĩkaga, na mĩthenya ĩtatũ ya Thabatũ nĩaranagĩria nao akĩmaheaga ihoto irutĩtwo maandĩko-inĩ. Reke tũrũgamĩre hau hanini. So Paul is a missionary. Na nĩgũtwĩkania aratwĩkania nĩauma taũni maya twerwo Amphipolis na Apollonia na rĩu aingĩra Thessalonike. Na kũu Thessalonike, tondũ nĩ missionary nĩamenyete ndenda kwarĩria mũndũ wĩ missionary kana mũndũ endete kũrutĩra wĩra wa Ngai, not to take anything as usual ũrĩa ũkaragi business as. Tondũ one failure Paul does, auma Amphipolis athiĩ gũkũ kũngĩ acoka aingĩra Thessalonike.
tondu ni amenyerete kuhungura o uguo no kuhungura ahungura oria amenyerete niguo kiugo kia Ngai kiuga atwite tari kamutugo na umuthi uyu ni twaraniria uhoro wa the markets that we are getting into thoko iria turaingira ndugetikire kuhunguraga o uguo don't todo grupu ine iria uratumirwo tu ukerorera ndugetikire kuhunguranagio uguo uria Ngai ino ni njagirwo kuhingura ino ni njagirwo kwirorera njagirwo kuhingura ino ni njagirwo guthikiriria ti kundu guothe kuhunguragwo o uguo na ta mundu wa Ngai ndugatuike mundu wa guthiaga o uguo. Paulo did one mistake ahungura kundu oria amenyerete. Haya muhari wa ithatu akamatauragira na akarumia ati kwari bata Kristo anyaririke na acoke ariuke oime kuri aria akuo. Ningĩ akimera o ati Jesu oro ucio ngumuhe uhoro wake niwe Kristo. Na amwe ao maigua uhoro ucio makiwitikira magituika athirito ya Paulo na Sila gwata ayunani kirindi kinene aria meamuriire Ngai ona atumia aingi aria mari igweta. Haya grupu imwe ni aigua uhoro uyu na ni mawitikira acio ni metikira gukorwo na igweta ria meciririe ma kiroho ni metikira grupu imwe ni etikira na toro even prominent men tondu uhoro mwega uria tuhunjagia wa Jesu Kristo nduri boundaries weria wetikira kuingiria ngoro-ini yaku it will enter your heart and will transform your life. Na hena nikio twero how prominent men because sometimes twishiragia ati kihujio kia Jesu Kristo na kuhonokia kwake ni kwa andu tu aria thini. Jesu neigire ndoga kuri aria thini no ndaugire atiriri ati ungikorwo wigitonga woka ndungikatia ndungimuona na ndungiheo muoyo. Uria ugire ati wewe mutongu wina thina tondu kuingira kwako ni shida no mundu muthini hana shida mob sana we no ahote kuingira no we gitonga we wina tuindo twaku wina thina angikorwo tuindo tou watuonire utari thiini wa Jesu Kristo wina thina munene tondu uhoro uyu uthodekirwo kana he has been programmed for the poor. Yeah? The gospel is for the poor, but the poor are transformed to be rich. That's why he can say, let the poor say that I am rich. Kogo kwe ido utagienda kugia jawa Kristo. The thing is that it is not impossible kugia ido ishio jawa Kristo. No hefata ogeshigia thini wa Kristo. Acio ni aria tongu ndirariria eke tucoke. Muhari wa ithano nao Ayahudi tondu wa uria maiguire uiru ri magicaria andu amwe ananu oruri makimarehe magicoka makiunganithia kirindi makirutithia ngui itura-ini ningi magitharika nyumba ya Jasoni makigeria kuruta Paulo na Sila kuo niguo mamaneane gwi kirindi kiu kionganite. Haya andu angi twareherwo grupu ingi andu ake ameciriria ake ya kimwiri natural man maihurwo niki wiru ndikana haria twerirwo kwi maundu ungiona umenya andu ni marathi naki na kimwiri moka aya ni andu ananu okay na ni andu orori ni kurura moro amekatia macokanirira macoka mathondeka kirindi macoka tondu Jason uyu tura introduce nake Jason niwe wahinguriire a Paulo murango akimareka moke gwake nyumba
na nĩ ũkuona nĩ tũgũthoma rũgano rũrũ no harĩa tũkĩrĩkĩrĩria yugaga atĩ nĩgetha marekererio nĩo makĩmatha mamahe a security to give them a price, yet they were not guilty, that they can be set free. Nĩmoka rĩu marenda kũruta Paulo na Sila mamanengerane kũrĩ kĩrĩndĩ mahũrwo. No Ngai nĩamekĩte atĩa? Nĩamahurĩtie. So tuendelee. Mũhari wa 6. Na mamaga-rĩ makĩgucũrũria Jasoni makĩmatwara kũrĩ athuri arĩa anene a itũũra rĩao makĩanĩrĩra makiugaga atĩrĩ, rĩu-rĩ haha naho nĩ hagĩũkĩte andũ aya matũire magarũranagia maũndũ kũndũ guothe kũrĩa gũtũũragwo nĩ andũ. Nake Jasoni nĩamagwatĩte ũgeni, nao othe nĩmareganĩte na mawatho ma Kaisari na ciĩko ciao, makiugaga atĩ nĩ kũrĩ mũthamaki ũngĩ wĩtagwo Jesu. Haya, nĩmauga atĩ kĩrĩa andũ aya mareka nĩ kũgarũrania, maragarũrania kĩ? Maũndũ, na makauga Jesu mũthamaki na twĩna Kaisari, ithuĩ tũrenda tũgũikara kũ? Gwĩ Kaisari. Jesu oka kugarũrania kĩ? Maũndũ, reka ithuĩ tũikare thĩinĩ wa ufalme wa huu dunia. Kaisari nĩ wa dunia. Andũ a kĩmwĩrĩ maugaga mimi ni wa Ruto damu. Ndirenda kũigua ũhoro ũngĩ, niĩ no Ruto thikagĩrĩ. Na Ruto arĩ o hau kĩ? Mĩaka mĩnini aumagare. No Jesu ũthamaki wake nĩ wa tene na tene. Marenda andũ matũre moko-inĩ ma maũndũ matikagarũrũke. Haya. Mũhari wa 8. Magĩgĩtũma andũ a itũũra ona athuri arĩa anene akuo matangĩke mũno maigua maũndũ macio. Na rĩrĩa anene acio metirie Jasoni na andũ arĩa angĩ kũndũ kĩndũ gĩa gwĩkũũra makĩmarekia mathiĩ. Haya. Bata ndwarĩ kĩrĩa? Bata ndwarĩ kĩ? Bata ndwarĩ maũndũ marĩa mekaga. Angĩkorwo nĩ maũndũ marĩa mekaga, nĩ mangĩekire atĩa? Mangĩarutire wĩra ũrĩa mendaga. No maigire atĩa? Tũhei kĩndũ. Nĩ tũkũmũrekere? Nao magĩka atĩa? Magĩkĩheana kĩndũ tondũ nĩ metigĩrire muoyo wao. No rekei ndĩmwĩre ta Mwathani, nĩũrĩtwaragwo kũndũ na kaba ũkue. Kaba ĩke atĩa? Kaba ũkue. Gũkĩra wĩriũkie na kĩndũ kitu kidogo. Nĩguo mekire. Maheanire kĩndũ, makĩka atĩa? Makĩrekererio na magĩthiĩ. Haya. 10 haha niho ndĩrenda tũnyitĩrĩre. Na kahinda o kau ariũ a ithe witũ makĩhĩkĩrĩria Paulo na Sila, makĩmatũma ũtukũ makinye Beroia. Na makinya kuo magĩtonya thunagogi ya Ayahudi. Na rĩrĩ, andũ a kũu nĩ makorirwo marĩ na ngoro njega gũkĩra acio a Thesalonike. Haya. Magĩgĩka atĩ o ũrĩa mamenyerete magĩkĩhitha ũtukũ, makĩũra, makĩingĩra kũ? Beroia kana Berean. Magĩkiuga na kiugo kĩauga atĩrĩrĩ, nao aya marĩ egega. Ĩno nĩ ngurubu ĩngĩ. Aya marĩ egega gũkĩra a Thesalonike. A Thesalonike marĩ na ngũĩ na ti othe mekire atĩa? Maiguire ũhoro. Amwe nĩ maiguire na makĩgwatĩra, amwe matiaiguire, na arĩa mataiguire magĩthiĩ makĩoya andũ angĩ magĩthondeka kĩ? Ngũĩ. Haya, aingĩra rĩu Beroia.
na andũ aya tũrerwo mena igweta tondũ andũ aya nĩega. Na haha nĩho ndĩrenda kanitha wa Laborers ũkorwo kana ingĩkena ithuĩ ta ciana cia Ngai tũkorwo haha atĩ maigĩra gũkũ nao makinya kuo magĩtonya thunagogi ya Ayahudi, na rĩrĩ andũ a kũu nĩ makorirwo marĩ na ngoro njega gũkĩra acio a Thessalonike, nĩ gũkorwo nĩ metĩkagĩra ũhoro, mendeire na ngoro, magĩtwĩranagia maandĩko mũthenya o mũthenya, mamenye kana maũndũ macio meragwo nĩguo matariĩ. Na hau nĩho tũkũrũgamĩra. Ũngĩenda gũkorwo na transition, ũtige gũkorwo mũndũ wa meciria ma kĩmwĩrĩ, move on kwĩ mũndũ wa meciria ma kĩroho, there is a requirement. Kiugo gĩkĩ nĩ ũgũbatara gwĩthoma o mũthenya, tondũ ngoma wĩ mwena ũcio na niĩ ndĩ mwena ũyũ, nĩ akoragwo agĩtũhunjĩria akauga na maũndũ macio nĩ make. Maũndũ macio nĩ kĩ? Kana maũndũ macio nĩ maũndũ marĩa angĩenda niĩ njĩke, niĩ itakĩrĩ we. Tiguo? Ũtigwĩtĩkĩrania naniĩ. Nĩguo gũthiaga. Na tondũ naniĩ rĩmwe nĩ ngoragwo njikarĩte harĩa, koguo ndireka atĩa? Ndira judge anybody. Ndireka atĩa? I sit there too. Na ngauga ũcio nĩwe ũhotithĩtio ũguo. No, rĩrĩa muoya ibuku rĩrĩ ta kanitha ĩyo ya Beroia, mabundithagio maũndũ nĩ Paulo na Sila, na matiatigagĩra ũndũ ũcio hau. Mathiaga makahungura kiugo kĩu, makauga tareke tũrore rĩngĩ ũhoro ũcio mũndũ ũcio ekwaragia, tuone kana nĩguo kana no Biblia yake yandĩkĩtwo ũguo, kana we ndwĩciragia ũguo. Rĩmwe waigua karũgano kauga karũgano kau na niĩ nduire ndĩ mũhonoku ndirĩ ndakaigua. Nĩ Bible yake ĩna ũhoro ũcio kana nĩ ciothe? No ndũngĩmenya, tondũ ona maya mabuku harĩ marandĩkwo matarĩ na ũhoro ũrĩa mwega, na magacenjanio, ciugo cikahũngũranio, igakorwo a different thing. Kwĩ Biblia itangĩkwĩra ũgũre, kwĩ Biblia itangĩkwĩra wĩke atĩa. Maũndũ nĩ magararanĩtio na makamĩkwo very simplified and very corrupted that you cannot be transformed. Ta rĩu he Bible ĩretirwo ya Gen Z, harĩ ĩngĩ ya Sheng, nĩ mathomagĩra ngamera rekei tũcoke kĩrĩa kĩa mbere, King James Version. Rekei tũcoke kĩa mbere. But I want to challenge us, tondũ he handũ Ngai atwĩtĩire ta kanitha wa Mwathani, na kanitha ti building, na kanitha ti Pastor Alice na Apostle, na kanitha ti acio angĩ othe matongoragia haha. Kanitha nĩ niĩ nawe. Kanitha no tero ũcio mũikaranĩtie nake. Kanitha nĩ niĩ nawe. Wĩira nĩ niĩ? Wĩira nĩ niĩ? Wĩira ti mũndũ, kana wĩira ti nyũmba. Ĩno no Ngai atũhete tũcemanagĩrie haha, na ĩkaheo rĩtwa, na ĩkahakwo rangi mwega, na ĩkaheo itĩ. But this is nothing. You and I are the church. Na ithuĩ nĩ ithuĩ andũ maracũthĩrĩria. We ũkire gũkũ, we nĩwe andũ maracũthĩrĩria. Ona kũu wĩra-inĩ nowe maracũthĩrĩria, we ugĩte I'm a believer. Rekei tũrũgame. Twĩnengerane kwĩ Ngai. Na wĩre Ngai, nĩ ndĩrenda ũndute gũtiga gwĩciranagĩria ta mũndũ. I want to transition, nyanjĩrie gũkorwo na meciria ma kĩroho. Na
meciria ma kĩroho ndigakũhĩngĩce tondũ wahota gwĩciria macio rĩu nĩ maũndũ ma andũ a kĩroho. Nĩ tũthũkangĩtie ũhoro wa kĩroho na how we review spirituality. It is a thinking. Hey, it's a thinking. Meshiredi. That translates to a doing. But we can copy things and ruin the substance, which ne meshiredi. The thinking of a person. That's what Gai Atwetete Ekoro Eke. Spiritual, together it translates into spiritual doings and works. Dikeredia. Peter mena Jesu. Jesu amweta, you are the rock. Weniwe ihiga, na weniwe gaka kanitha, na ngoma ndagatharekira kanitha wa Ngai. Makinyukia makinya manini. Peter, ũrĩa wĩ ihiga, era Jesu atĩrĩrĩ, ndũgũkua. Jesu agarũrũka, amwĩra we ngoma. We ngoma. Nĩkĩ gĩatũma Jesu agarũrũke amwĩte ngoma na ekũmwĩtĩte ihiga? Ũngĩthoma hau wega yugaga atĩrĩrĩ, we ngoma tondũ gwĩciragia maũndũ ma thĩ ĩno na ndwĩciragia maũndũ ma Ngai. What changed is that Peter nĩatakirwo meciria akĩingĩra ũhoro wa kĩmwĩrĩ na nĩkĩo oigire atĩrĩrĩ, you shall not die. No Jesu tondũ nĩoĩ maũndũ ma kĩroho na nĩoĩ agĩrĩirwo gũkua, o ũrĩa twaririkanio nĩ ithe wa Mwangi rũcinĩ rũrũ, atĩ akĩgarũrũka akĩmwĩra we ngoma, tiga maũndũ macio, tiga meciria macio. Niĩ ndorete kũ? Mũtharaba-inĩ. Ndorete kũ? Tiga kũnjĩra nyume. Nĩ njũĩ kũrĩa njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩthiĩ. Na rĩu ndĩrenda warĩrie ngoma. Ũmwĩre atĩrĩrĩ, tiga meciria kĩ? Tiga meciria macio. Niĩ hena harĩa njagĩrĩirwo gũkorwo thiĩte na he harĩa Ngai anjigĩire nginye. I will not listen to you. I will move forward. Mwathani itwagũcokeria ngatho. Aranĩria na Ngai. Just talk to him. Mwathani nĩtweheana mbere yaku Ngai. Nĩtweheana meciria maitũ Ngai. Nĩtũrenda Ngai ũgwate meciria maitũ Ngai. Matige gwĩciria na maũndũ ma kĩmũndũ Ngai. Manjĩrĩrie gwĩciria na maũndũ ma kĩroho Ngai. Nĩtwarĩria ngoma na twamwĩra ithuĩ tũtikũhũndũka na tũtikũrũmĩrĩra maũndũ marĩa arenda ithuĩ tũkoragwo tũkĩrũmĩrĩra, tũkũrũmĩrĩra wathi wa Ngai. Tondũ nĩtũĩ atĩ Ngai nĩatũigĩire mũtharaba mbere itũ na tũtikũrora na thutha. Mũtharaba nĩguo gũkorwo kĩonereria kana nĩkĩo gĩgũtwĩkĩra hinya nĩgetha tũkinyũkie makinya maitũ nginya matukũ marĩa ũtwarĩire gũkũ thĩ marĩke. Mwathani o ũmwe witũ ũrĩa wĩ hamwe na ngwatanĩro ĩno Ngai, atĩ tũkiumagara rũcinĩ rũrũ na mũthenya ũcio ũngĩ na mũthenya ũcio Ngai, nĩtũkũhota kwĩhinga na nĩtũkũhota gũkwarĩria na nĩtũkũhota gũtonya kiugo-inĩ gĩaku o mũthenya o mũthenya, tũkĩmatha maũndũ marĩa tũiguaga na tũgĩcoka kũmarora kana nĩguo matariĩ, na twacoka kũmamenya Ngai, ũtũhe ũhoti wa kũmeka Ngai na kũrĩkĩrĩria na gwĩthondeka nĩgetha tũhote gũkinyanĩra ũrĩa we ũngĩenda. Nĩtũĩ Ngai atĩ nĩũhotanĩte mbara ĩno na nĩtũĩ atĩ nĩũheanĩte hinya free, na nĩtũĩ atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ andũ matũraga macũthĩrĩirie, tũtige gũkorwo na meciria ma kĩmũndũ, to move on to meciria ma kĩroho nĩgetha tũhote kũnyakua angĩ arĩa mohetwo nĩ meciria ma kĩmũndũ Ngai. Cover maitho maitũ Ngai, ũkave matũ maitũ Ngai,
ati tutikunyitwo ni philosophy cia andu, tutikunyitwo ni tradition kana maunduire ma andu, no nitugugucuthiriria we kioneki gitu Ngai. Hingura maitho ma andu aku Ngai, hingura matu mao Ngai, nigetha makuigue na makuone Ngai. Na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia. Amen. Naguo wega Ngai na ngwatanĩro Roho Mũtheru ĩroikaranagia na ithuĩ. Amen. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega.